Gwetha thita cio tukũ itigarĩtie ũguo ndagĩka nyinyi rĩ ndahũrĩirwo mũrango nĩ mũndũ wetagwo Ũnyango niĩ ngĩcoka ngĩigĩrĩra gatanda-inĩ ũguo njeterere Ũnyango akĩigĩre ndiũĩ oime hinge mũrango niĩ ndonire arũme angĩ atatũ maingĩra mũbuatanĩte na Ũnyango me thutha wake maingĩrire nake Ũnyango akĩmera atĩrĩrĩ kama ena tigisi piga risasi maũndũ maya mothe rĩ atĩ mabangĩtwo nĩ Raila na andũ ake no rĩu we ndangĩendire mwenyewe kuoneka tondũ ndangĩakĩhotire kũgarũra thirikari rĩu no mwaka angĩatũmĩrire junior officers na nĩ kũmarĩhaga nĩgetha wona magarũra thirikari rĩ mamunengere Geitheka muno mwiroreri wa YouTube channel ya Muhia wa Maingĩ, karibu sana mitambo-inĩ ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Thursday 13th of March 2025 mũndũ aje njĩkĩraga video ciakwa date nĩgetha akamenya video yoetwo rĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday 13th March na cio topic kũmĩshuti thaa 5 njĩtagwo Muhia wa Maingĩ, karibu sana thĩinĩ wa mitambo ya Muhia wa Maingĩ media. Andũ othe mũtwĩroragira kuma Kenya kuma diaspora nĩtũmwendete mũno, karibuni sana nĩ inyuĩ mũtũigĩte haha na nĩ inyuĩ mũtũmaga each and every day tũgoka haha tũkarehe tabarĩra cia gũkorwo cikĩ educate our viewers, gũtũhingũra maitho, gũkuhĩrĩria Ngai na maũndũ macio makĩrĩ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwenda o briefly ndĩmũririkanie tũthiĩ na mbere gũ-subscribe, tũthiĩ na mbere gwĩka kĩndũ gĩtagwo ku-join channel na channel membership ngwĩraga ũkũhutia hau handĩkĩtwo join, wahutia hau follow instructions na nĩgũkorwo ĩgĩkũhe kĩndũ gĩtagwo packages na warĩkia kũjoin ũgũkorwo ũgĩtuĩka itemi nene mũno harĩ wĩra ũrĩa tũrutaga gũkũ mĩtambo-inĩ ya Muhia wa Maingĩ. Njĩtĩkĩria hihi ngorwo ngĩrĩha bill ĩmwe tu tũcoke tũkorwo tũkĩintroduce mũgeni witũ ũrĩa umire kũndũ o kũraihu agĩũka tũkorwo tũkĩrunga 2 kana 3 na no wega ngũmenyithie arĩ in the Kenya Air Force. Yes, hĩndĩ ĩno thirikari yendaga kũgarũrwo, I don't know if it's 92 or 80 something, nĩ gũtwĩra ũguo rũgano rwa ũmũthĩ it's kind of history no njega tondũ no tũthome nayo na tũkorwo tũkĩaria nginya hihi maũndũ ũrĩa makĩhanaga hĩndĩ ĩyo, ũrĩa mahana thaa ici na tũkorwo tũgĩthoma kaũndũ. Kambuni ĩrĩa ngwenda gũkũmenyithia ciayo ĩtagwo kambuni ya Express Terrazzo Limited na njĩtĩkĩria nyambe ngũhe mawega mayo tũcoke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor, magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakwo dockside na makĩona ta yathakara, no maikaikara magĩciria tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria, no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Yes, ũguo nĩguo Express Terrazzo Limited company mekaga, makoragwo ku bypass harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital wĩkũrũkĩte kuma na mwena wa Kĩhunguro Ruiru nĩ ũkũmona. Na also wĩra ta ũcio marutaga nĩ mũrĩgwĩte ngeria mararĩ na ũbacĩ gũkorwo magĩkĩra kabundi terrazzo ka mũndũ waku wa gũtigire. Nĩ tũrarĩ na offer ĩno nĩ ĩrakorirwo ĩgĩthirĩrĩkĩra, thaa ici ĩkorwo nĩ kwenda gwĩkĩrwo gabundi nĩ ciringi 80,000 ũcoke ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo
Headstone na Headstone ono magukuonia kuria ukugura ni mararuta wira mwega itikira kuma promote to nitugire kambuni yothe yukaga haha na ithuĩ tuge make sure ni twame promote na tuthigetikire kugura indo kundu kungi na tuna kambuni citu iria cikoragwo cinyitireire tabarira citu riu ri njitikire tugeithio na mugeni witu tucoke tugithie na mbere. Karibu sana ukorora kamera ino ugeithie mwiroreri a brief introduction about yourself tucoke tukorwo tugithie na mbere. Karibuni katika Muhia wa Maige channel. Niĩ haha marĩtwa njĩtagwo Abraham Mwangi na niĩ nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Elbagon no ngĩikaraga gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na nĩ njũkĩte channel ĩno kahinda kangĩ na tũkĩarĩrĩria ndeto twarĩrĩirie no nĩcio tũrenda kũhinyia wega tũrore ũrĩa harĩa ciakinyĩte. Nĩguo karibu sana. Asante. Nĩ ũrĩte mũno. Aca ndiũrĩte nĩ ngoretwo ngĩgwetha nĩ ũnjethete mũno no nĩ maũndũ nĩ kũhĩngĩcana tũhĩngĩcanaga mathaa tukoranĩrwo gĩtha-inĩ tondũ naguo wĩra ndũĩ no mwaka ũkĩrutwo kũrĩa Gĩkũyũ mwĩ thayũ kũrĩa Riruta tũrĩ ona thayũ na ira nĩ tũracereirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri aya nĩ arokĩte na kũu na arakiuga merĩ matatũ mana na mũrakĩmwamũkĩra wega tutinamugĩrĩria aca okay ithuĩ tũrĩ okuo nĩgũrikana tabarĩra twekĩte twarĩ harĩa mũkawa-inĩ wa Rainbow harĩa Ruiru na ici rĩu no hakĩona twagĩire studio ndũĩ no ngĩbuataga mũtandao no ũrabuata no buataga ngona ũrĩa mũragĩthiĩ na mbere na Ngai nĩagĩthiĩte na mbere gũtuĩka wega na ndĩrakĩenda gũgĩkinya gũkũ nyone studio ora studio ndokĩmĩona ĩhana atĩa ti njũru studio nĩ njaga ũguo ĩhana rĩ ũguo nĩguo yagĩrĩirwo gũikara nĩguo ĩbatiĩ gũikara nĩ rĩu rĩ nĩ kũrikana he karũgano twarĩtie na karũgano gaka thaa ici nĩmo mahinda mega ma gũcia karũgano kau tondũ tũtirakiuga andũ mathi magokĩrĩre thirikari kana magĩke atĩa no nĩ wekorete kĩhinda-inĩ kĩu kĩa hĩndĩ thirikari yendaga gũtuĩka overthrown na warĩ at the center of it. It's a bit of history no nĩ njũrũgano rũrũ rũkohirwo gĩgĩkenia andũ na rũkorwo hi andũ makĩrani naruo some lessons na ndiĩ harĩa ũkwenda tũrwambĩrĩrie. Nĩ harĩa ũkwenda tũrwambĩrĩrie tondũ rĩrĩ thirikari gũtirĩ hĩndĩ yũkagĩrĩrwo bure. Ũngĩona thirikari ĩgĩkinya gũkĩrĩrwo rĩ he kaũndũ thirikari ĩtareka ũrĩa andũ marenda ũrĩa gabatiĩ na hĩndĩ ĩyo tuokagĩrĩra thirikari tondũ no yagĩũkĩrĩirwo thũ tũtiakĩũĩ wega rĩ tiamenyete kana nĩ ĩragĩũkĩrĩrwo rĩ nĩ kuonekete gũtirathiĩ wega no ihinda nĩ rĩagĩkinyire andũ arĩa mendaga kwanjĩrĩria rĩ makĩambĩrĩria na twakĩrĩ wĩra hĩndĩ andũ marĩ exercise marĩ national exercise yarĩkaga that same evening mũthenya ũcio koguo nĩ mabangĩte wega atĩ kĩrĩka mũthenya ũcio rĩ andũ othe nĩ megũkorwo mena bunduki. Andũ aya nĩ arĩkũ no hateng'era handũ hau warĩ kũ? Na niĩ ndarĩ kũndũ gwetagwo Embakasi twamĩtaga Ground Air Defense Unit. Embakasi nĩ haha kĩrĩa gũkũ hakuhĩ na airport nĩ old airport, in fact nĩ old airport nĩkuo rĩrĩa new airport yahingũrirwo rĩ old airport rĩ yaheirwo andũ a Air Force. Rĩu nĩkuo mwarutagĩra wĩra? Niĩ rĩ kũu tikuo twakoretwo twanjĩrĩirie ithuĩ niĩ ndarĩ army kũndũ gwetagwo 66 Artillery Regiment 1978 Kenyatta akua rĩ ũgĩtuĩka andũ arĩa marĩ Ground Air Defense Unit twandiraga na ũhoro wa ndege rĩ na mĩcinga ya ndege rĩ magĩtuĩka marutwo army matwarwo Air Force. Rĩu kũrĩa matwarirwo rĩ matwarirwo Embakasi na niĩ ndarĩ ũmwe wao mũkĩrehwo Embakasi na tũgĩcenjerio uniform. Ũguo rĩu wewe army veteran ona rĩu hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ army no ndiagĩcokire ngĩgĩcenjerio wa Air Force ngĩcenjio ngĩthiĩ Air Force 1978 nĩguo twacenjirio tũgĩcenjerio maũndũ mothe uniform nginya service number tondũ mũjeshi nĩ akoragwo na service number yake tũgĩcenjerio tũkiuma army tũgĩthiĩ Kenya Air Force.
Wow. Twagĩthi Kenya Air Force rĩ hĩndĩ ĩyo mũthenya ũcio wa exercise ĩyo rĩ niĩ ndiagĩthiĩte nja wa taũni nĩ ndakoretwo niĩ ngĩandĩkwo kwa jeshi reke nyanjĩrĩrie hau ngĩandĩkwo kwa jeshi rĩ ndandĩkĩtwo ndĩ ndereba na ngĩtwarwo training haha Lang'ata na ngĩrĩkia training na ngĩtwarwo transport battalion haha Kahũa na ngĩbundithio ngari rĩngĩ ona wĩ ndereba ũngiuma kwa raia rĩ ũthiĩ kwa jeshi rĩ no mwaka ũcokio training rĩngĩ no nginya ũcokio rĩngĩ nĩ tondũ training ya jeshi rĩ ya ũtereba rĩ nĩ hali ya juu sana ya igũrũ mũno tondũ nginya ũtukũ nĩ twarithagio nginya rĩrĩa kwĩna mbura no mũhaka mũthiĩ mũbundithio ũrĩa mũndũ athiaga rĩrĩa kwĩna mbura ndakĩrutwo kũu ngĩcoka ngĩpostwo Girigiri kũu ndĩrakwĩra artillery yetagwo 66 artillery regiment hĩndĩ ĩyo rĩu ndikana yatuĩkire battalion ndatumwo kũu rĩ nĩkuo ndakĩrutire wĩra ngĩtwara mwena wa anti-aircraft guns ngĩruta wĩra mwaka wa 1976 77 na 78 ici anti-aircraft guns cia gwĩka atĩa cia kũgũithia ndege kuma na igũrũ cia kũhũra ndege kuma na igũrũ kũhũra ndege igũrũ rĩ nĩcio nĩyo werevĩtaga ũkahũra ndege wenda kũmĩhũra na 90 degrees nĩ ũkũmĩhũra na mũcinga ũcio rĩu nĩ ndege cia thũ iria cingĩre cia thũ ciara ta ũragĩciũria ndũngĩcihũra rĩu mĩcinga ĩyo rĩ nĩyo twarutaga wĩra nayo tũgĩikara rĩrĩa Kenyatta akuire rĩ nĩguo rĩu twarutirwo Kenya Army kĩrehwo Kenya Air Force twakinya Kenya Air Force rĩ mũthenya ũcio kwarĩ exercise ĩyo rĩ niĩ ndacokire ngĩtiga wĩra wa ũtereba ngĩtwarwo exchange room rĩ tene rĩ nĩ gwakoragwo na exchange room thĩinĩ wa corporation gwakoragwo na exchange room atĩ thimũ yoka rĩ ndũĩ gũtiakĩrĩ thimũ cia mobile gwakoragwo na thimũ cia wabici na cia mess na kĩ rĩu thimũ yagĩũka rĩ no mwaka ũkĩneana kũrĩa yagĩrĩire ũrĩa batiĩ gũthiĩ rĩu ĩyo nĩyo yetagwo exchange room na nokuo kwarĩ na radio cia communication koguo twa-communicatagĩra kũndũ kũrĩkũ atĩ ona mũndũ ũyũ wa njia nĩ egũ-communicate nawe na akwĩre ũrĩa kũrathiĩ so that night ya ũtukũ ũcio rĩ nĩ ndarĩ njũtĩ na ndaingĩrire wĩra thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ na rumu ĩyo rĩ ndũngĩahingũrĩire mũndũ cigũkinya thaa igĩrĩ cia ũtukũ mũndũ aingagĩra agatanda gake hau agakoma kaũndũ gagĩũka ũgagĩka ũrĩa ũreka ũgagĩkoma waigua ningĩ thimũ ĩngĩ nĩ yoka kana radio call nĩ yagĩũka ũgacokia ũrĩa ũrendwo kũngĩkorwo ĩna thĩna wa gũcokia rĩ ũga-contact duty officer nake agĩkwĩra ũrĩa ũgũcokia rĩu ũtukũ ũcio rĩ gwĩ thaa thita cia ũtukũ itigarĩtie ũguo ndagĩka nyinyi rĩ nĩ ndahũrĩirwo mũrango nĩ mũndũ wetagwo Onyango akĩnjĩra Mwangi manjĩtaga Kĩongo tondũ ndarĩ kichwa ngumu manjĩtaga Kĩongo akĩnjĩra Kĩongo tũhingũrĩre tũige redio ngĩmũria Onyango thaa ici na nĩ ĩrata cia ũtukũ rĩ ũraiga redio gũkũ kaĩ ũtangĩthiĩ ũmĩige gwaku rumu ũkamĩrehe rũciũ akĩnjĩra tafadhali tondũ ndĩna redio nyingĩ na nĩ njohorire ngari-inĩ rĩ hatirĩ bata wa gũtinda ngĩcoka nacio nyũmba kiuga tondũ Onyango tũkĩrutaga wĩra nake rĩ na nĩ ararĩ exercise rĩ reke ndĩmũhingũrĩre ngĩkĩmũhingũrĩra niĩ ngĩcoka ngĩigĩrĩra gatanda-inĩ ũguo njeterere Onyango akĩiga redio oime hinge mũrango niĩ ndonire arũme angĩ atatũ maingĩra mũbuatanĩte na Onyango me thutha wake maingĩrire nake Onyango akĩmera atĩrĩrĩ kama ena tigisi kapiga risasi matikĩrĩ na bunduki no ena ngani ĩno nene G3 ngĩmenya rĩu rĩ nĩgakwa nĩgatoga na kwa jeshi ũngĩona wonereirio bunduki nĩ mũndũ ũkamenya ti hega ti ũhoro mũhũthũ
tondu ni kwiragwo ndukanonererie mundu mucinga utegutake na action kuri we ndio twiragwo ndukanagereke kindu kahiu uteguthinja riu niguo kwiragwo iyo ni watho wikwa jeshi ndungionereria mundu mucinga utekumwika atia utena intention ya kumuratha riu no onererio riu ni ndonererio ringi kimenya haya anga maundu ni mathuka ngirwo serikali imepinduliwa na rithathi imwe kiringithio gici tondu haha hari exchange room yo ri aiganago studio no yari na gicicio haria Kadeo yari thutha wa Onyango ri ni yaringire rithathi imwe gicicio-ini kiu kimenya ti kwega giiteka giothe giteitekire yaturikire okarima icicio ici ndungu wi yaturikire okarima tu haria hekire atia haguthirwo kigia na miatuka ngimenya riu ti kwega ngigikira ngigieterera Onyango agikora ekaga exchange room igithukangio maredio magitinangio mawaya uri hau nie njikarite yothe hau ngugika atia exchange yatinangirio yothe na kahiu gaka getagwo bayonet gagitinangio ri gikirwo ya redio imwe gikira redio ngirwo na ngari ikiuma na mbere ukahitha redio na thutha hindi ru manyumite thutha eri othe atatu manyumite thutha mandoretie haria guard room ri nika nyumba gakoragwo haha ungithi kwa jeshi ri ni ukoraga nyumba i haha murango-ini iyo niyo itagwo guard room okay nikuo kaingi micinga igagwo no kwa andu mohagirwo aria mahetia tondu no makiohagwo na riu niho twaritwo na no kuo duty officer agithia kubangira mawira make no ho ndwaritwo ndatwarirwo nginya ho no riu ndiria ndathire ngihingũrĩrwo karumu karia ndahingũrĩirwo ri ndakorire nginya duty officer kuu onake na muigi wa micinga duty ya mari na andu angi me kuu ni ngikĩingĩrio ndaingĩrio ri ndona aya me gũkũ ri ngimenya kumbe ndirĩ wiki ugitiga kumaka ngitiga riu kumaka hindi no ni mwaka wa tutina mwe ni mwaka uriku that is 1982 riria thirikari yagaruragwo kwari 1st August 1982 muthenya utakariganirwo na kwari ona Saturday night kwarokaga Sunday muthenya ucio ndukariganira hihi no uriganire memory yakwa yora riu ndaingĩrio thĩinĩ ri ngikora aya ngikimuria niki makinjira hihi ndinaigua ni thirikari iragarurwo ngikimera haya hatire thina ndona ithuna turakenda thirikari igarurwo tondu ni twakigiitwo ni amugiite muno twagiitwo ni mundu uyu no riu ri aria maragarura ri ni twari na nganja nao tondu mari andu aya na guku yagaruragwo nia ni Onyango no akigwa ritwa riu Ochuka mundu ungi metagwo othe mari na riu ri iyo niyo yari na nganja hanini na Air Force ri agikuu niyo mari ingi tondu from the top guthii uguo nginya kianda nginya aria mari riu tigataithio twaimire Kenya amiri twatukanite hanini na kabira ici ingiri kungi ta na Nyuki na Isiriri agikuu niyo mari ingi although no kabira ici ingi ciakire okuo na agikuu matiari mwena wa kugarura agikuu matioi uhoro wa kugarura matiari mwena wa kugarura ndigwicia matiathuraga ona wigarurwo no matiari mwena ucio totio magaruraga ni gutuikaga atiriri ati ona uhoro ucio warikio ni kuri andu manyitirwo atongoria mundu ta Raila Odinga ni umwe wa aria manyitirwo na ni wajira haria aria magarura mari Ochuka Onyango was there any involvement gutuikaga atiriri mwikuthiri mwiguite ndeto yo mbere gutuikaga atiriri tukigwa twi thiini twaingira thiini twacokire kuigwa ndeto uria ciagithiete tutuikaga maundu maya mothe ri ati mabangitwo ni Raila na andu ake no riu ndangiendire mwenyewe kuoneka tondu ndangiakihotire kugarura thirikari riu no mwaka angiatumirire junior officers na ni kumarihaga nigetha wona magarura thirikari ri mamunengere uguo uguo niguo njiguaga
Okay. No icio ndikwenda ku confirm nĩ rumors. No kuigua. Maundu ma rumors ndiendaga kuga nĩguo kwari. Etagwo alleged. No hatingĩaga uma ũngĩona ũndũ kwario rĩ. Uma ndwagaga hanini. Nĩguo. Ndũ nĩ watwarwo guard room. Niĩ ndagĩtwarwo guard room ndagĩkora ma officer, duty officer, duty ya marĩ na andũ acio angĩ arĩa makĩrĩ duty aingĩ. Rĩu rĩ aya arĩ nĩ mahingĩrĩirwo mũrango nĩ wahingĩtwo na cabi. Rĩrĩa niĩ ndaikirio rĩ mũrango ndwahingirwo na cabi. Watigirwo ũguo. Gĩberi. Kĩberi nĩ mũcokia. No hingũre. No ona ndiamenyaga kana no hingũre. No nĩ twaikarire tũkĩũrania atĩ mũrango tũkũndũ na hingũ. Tũgĩthiĩ kũgucia ũguo rĩ tũkĩona nĩwahingũka. Tũkĩona nĩ ũhingũkire tũkiuma. Tũgĩkora amarĩ rithathi citĩtwo na ngunia gũkũ thĩ. Cihũire thĩ. Na bunduki-rĩ andũ no kuoya maroya bunduki mũndũ akĩoyaga magazine ciake. Magazine rĩ nĩ nyamũ ĩno wonaga haha kĩanda wa kĩrĩa. Haha rungu. Haha rungu. Ĩyo nĩyo ĩtagwo magazine. Mũndũ agĩkĩragĩra rithathi. No gwĩkĩra. No gwĩkĩra araciĩkĩra. No gwĩkĩra magazine nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno. Tondũ o mũndũ rĩ thĩinĩ wa jeshi rĩ akoragwo na magazine 5 rĩrĩa mbara arathiĩ mbara. Gũthiĩ mbara ĩmwe kuĩte rithathi cigana? Ĩmwe kuoya rithathi 20. Ũguo ĩna rithathi 60. Koguo no rithathi igana. Igana rĩmwe. No mwaka ũkorwo wĩna rithathi igana rĩmwe at in one time ũgĩthiĩ haro. At any given time. Tondũ he kĩmũhuko he nyamũ mũndũ eyohaga haha ĩna mĩhuko haha. Ĩyo rĩu nĩyo ĩkagio rithathi igĩrĩ magazine igĩrĩ mwena ũyũ na magazine igĩrĩ mwena ũyũ na ĩrĩa ĩngĩ ĩgakorwo bunduki-inĩ. So andũ magĩkagĩra mũndũ agĩkagĩra irie kũhota. Niĩ ndagĩkĩrire nĩ ndakĩoire bunduki na ngĩkĩra rithathi 60 cia magazine 3. Ngĩkĩra ngĩmenya ici ngwĩkĩra haha mũhuko. Ndai na mũhuko na nyamũ etagwo dynamo. Mũbuto wetagwo dynamo rĩ nĩ wakoragwo na kĩmuhuko kĩnene mwena na kĩmuhuko kĩnene mwena na kĩngĩ haha. Ĩyo nĩyo etagwo dynamo. Ngĩkĩra rithathi ciakwa. Ũgĩkĩgĩa ciaku 30. 60. Rĩu ndĩna 60 magazine 3. Nĩ 60. Ngĩmenya rĩu nĩ ũguo na niĩ rĩ ndĩkuo. Rĩu maũndũ magĩgĩthiũra magĩgĩthiĩ tũthikagĩrĩrie kũrathiĩ atĩa. Tũigue anga andũ me taũni anga nĩ anyitirwo Leonard Mambo nĩ anyitirwo. Anga gũthire ndũ hĩndĩ communication ndĩarĩ njega mũno tondũ gũtiarĩ mathimũ. Nĩguo. Na gũtirĩ rĩu na exchange nĩ ĩgĩthũkirio. Mũtiramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Tũtiramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere no rumors. Tondũ kũrĩ mũndũ ũgũthiĩ taũni agathiĩ akanoga agacoka rĩu agoka agatũheanga story. No gwĩtha 9 cia ũtukũ rĩ he mũndũ wetagwo Abdul. Abdul nake ndũrandĩmũririkanaga. Abdul no wanjĩrire atĩrĩrĩ Mwangi tunafanya nini hapa? Tutithie taũni tũgethe mbeca. Ngĩmũria mbeca nĩ ũĩ harĩa cirĩ. Akĩnjĩra he andũ njũĩ tũngĩthiĩ tũbunje nduka na tuone mbeca. Ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ katangĩetangĩrĩra ni akĩnjĩra aca nĩ tũthiĩ thaa ici thaa ici nĩgetha tũkorwo twabunja thĩbu tondũ nĩ thĩbu tũrathiĩ kũbunja. Rĩu Onyango mekũ hĩndĩ ĩno? Rĩu Onyango matigĩthire. Nĩ moimĩrire acio rĩu na tũramenya kũrĩa marĩ. Tondũ acio nĩo mathiaga nginya kũnyita Leonard Mambo. Nĩo mathiaga kwenda kũnyita nginya KBC. Tondũ KBC nĩkuo manjĩrĩirie. Rĩu na ithuĩ tũgĩkĩoyana na mũndũ wakwa wĩtagwo Abdul. Land Rover rĩ twarĩ na 105 Land Rovers. Nĩ ũndũ wa kũgucia mĩcinga ĩno. Tondũ twarĩ na type igĩrĩ cia mĩcinga. Harĩ etagwo Oricon na ĩmwe no ũngĩ wetagwo TCM. Na mĩcinga ĩyo yothe rĩ yagucagio nĩ Land Rover. So Land Rover twarĩ na nyingĩ piũ cia kũigana. Na Land Rover ya jeshi rĩ kana ngari ya jeshi rĩ ĩraraga ĩna betũrũ. Ĩraraga ĩna maguta. Ndĩraraga ĩtarĩ betũrũ. Aca ĩraraga na ĩrorete kuma gũthiĩ.
Eraraga maguta nirorete kuma. Rorete kuma. So riria aya manyitire kambere. Mathire makihingura transport office. Na magikira Land Rover ciothe. Ngari ciothe cabi. Na magicitiga hau. Magicitiga cina cabi. Ithe no guthie twathire tukihura Land Rover mwaki. Mwena Abdul wakwa. Wena Abdul wakwa. Eno ina erio. Riu mwathiko. Twathie town. Wetha mbeca. Na itho cio. Otoboya Street. Twakinya Otoboya Street tukiingira Ruthuri Avenue. Handu hega tukahau ona mothe ni nyonaga nduka ngona ngane weno Ereo nduka ereo ho oria hanaga ona ndiri yacenjio tugi Abdul akijira ni guku Abdul ari ngira rithathi imwe haha iguru na iri ngi nona nyororo ici ciacokanagio akiringa rithathi ya iguru na akiringa ya kianda kuburi igituika tukihingura tukihura murango ukihinguka wa mbao ukihinguka tukiingira ndio mirango ndiakagwo ya cuma kagutari security mararangira ona muthigari wa security no arugame hau ona te bunduki ndangirugama arafu ona ndigwiciria ni kwari tondu hindi iyo ri security ndiari njuru muno riu maundu macokire guthuka thutha-ini security ndiari njuru muno tondu wahinga murango waku ri wahinga gwaku ri ni uguo tugikingira thiini riu thiini uria wari munene ri wari thifu safe tondu thifu yari taharia ni ukuona taharia niho yari Abdul agikianja kuhura thifu iria akimihu rithathi na amihura na rithathi twathire tugietha kimetha kiari hau tugikiiga haha nigetha rithathi cia hura ri ikae gutucokerera tondu thifu iraringwo rithathi gacoka na thutha tukiiga kimetha kiari hau riu twahuraga rithathi gacoka ikagwa hau kimetha-ini kiu Abdul akihura akianja kuruta thakame na kiria na matu we ngimwirehera na niĩ guthange na niĩ ngĩmĩgambia kuhuririria rĩu ndio gatari mathaa mathire gatari gukia kurakia rĩu mũmĩhũrĩte mathaa ta maigana ũguo ciburi ta mathaa merĩ ndiratuĩka twamĩhũrire mathaa merĩ mega what ĩtegũtuĩka mwakĩrĩ determined na mbeca ici nyamũ-rĩ nĩagĩcokire ĩgĩkanyũka ĩkiumana tũkĩruta ka briefcase karĩ hau thĩinĩ kaihũire mbeca hĩndĩ gũtirĩ noti ĩngĩ tiga ya igana ĩyo nĩyo yarĩ nene biũ noti kaihũire ũguo kaihũire ng'a na nĩ noti njerũ tũgĩkunĩka rĩu na kau twahũrire na rithathi mwena ũyũ tondu tutirĩ na namba nĩ tũrĩa tũgakoragwo na namba ya gũkahingũra ya gũkahingũra na tondu tũtirĩ namba rĩ tũgĩkaringa haha na rithathi na haha hangĩ aca ndiĩ kana ũrĩa rĩngĩ Abdul aringire na bayonet nĩ ndũ bayonet nĩ kahiũ gaka gakoragwo haha mbere kamũcinga nduonaga tũhiũ tũkoragwo haha mbere wa mũcinga kau nĩko getagwo bayonet kĩringa mwena ũyũ na kĩringa mwena ũyũ kĩhingũka mbeca rĩ waciona-rĩ ngwĩciria ciarĩ ta ngiri hihi 300 ũguo no hĩndĩ ĩyo ngiri 300-rĩ ngwĩciria nĩ ta mirioni 30 cio mũthĩ 1982 cio nĩ mbeca nyingĩ thaa ici tũgĩkiuma twoima-rĩ for instance mũcara mwarĩhagwo atĩa mweri nĩgetha mwĩroreri anyite just how much that money was hĩndĩ ĩyo kaĩ ndarĩha ona nĩ twagĩkinyĩirio ngiri ndũkinyagĩrio ona ngiri mũcara niĩ ndiakinyĩirio ngiri rĩu nĩ muoya tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩhagwo niĩ ngiuma kwa jeshi-rĩ ndarĩhagwo 975 bob na nĩ muona matatũ tondũ niĩ ndanjĩrĩirio mũcara na 375 rĩu ngĩthiĩ ngĩongagĩrĩrwo wambatĩte nyambatĩte rĩu gĩkinya hĩndĩ ĩyo-rĩ nĩguo ndarĩhagwo 975 shillings rĩu nĩ muoya matatũ na Abdul waku na rĩu nĩ tuoya mbeca tũtiũĩka nĩ matatũ no ciarĩ nĩ gwĩciria tweciririe nĩ ta ngiri 300 tũkiuma nja twoima nja rĩu gũtikĩire tondũ nĩ tuma nduka nĩ gũkĩire
tugitungana na mundu hau nja agitwira nyinyi mwikirite nguo cia Air Force na jeshi ihuire na guku ni kuraga iroraga andu a Air Force inyo ne mukuona riu jeshi ne yumirire jeshi ikiumirire we na ithu tutiramenya Kenya amede kiumirire na Mohamed no ametongoragia ithu tukiuga hatire undu kiura ndiro baitu mwaki tugithie kumira Tombea Street ri Giona gari ukite thutha 504 Peugeot 504 gira Abdul atiri gari no thutha ri kai tutangimirugamia tuthie nayo mutige no tutige no akijira ni mwe ni twambe tukire Tomboya riu tukire Ronald Ngara tuikuruke oguo turore kana ni gutuma thutha nayo gari ri nayo mwene ri agituma thu akimuma thutha twaikuruka hau kienda tutanakinya hari wetagwo Njogu-ini ngirugamia Land Rover Giuma na Mushinga imwe bushuka kama unataka kwenda nyumbani chukua hii nira tari tu kaundu kahuthu aya kirego ndamwirire kama unataka kwenda nyumbani chukua hii ngira Abdul ruta besha tukigira riu gari yake Peugeot Peugeot ndo mutingimenyeka tureciria tutingimenyeka nareke thithu tugigithie tukigonya haria kienda tugicoka Moi Avenue tukiingira Hera Shirazi ni ithu acio tukiingira Uhuru Highway tiriro uguo ndihe biru imwe murori ngihoka rugano rathie wega jitegire tu ndihe biru imwe ni mukuririkana ni muiguangi guhoro wa Ezekiel Rehabilitation kuria mwena wa Utawala aya nio merutire gukorwo magithondeka ciana citu irigomeirwo ni unyi wa dawa cia kurefia ani dawa mithemba yothe ato ciana citu nginya andu agima nginya your loved one no muthuri waku ni arakugia ni kunywa njohi mutumia waku muciari waku othe kana brother yaku mureho kuria amukuria ni maroragwo na njira nyingi ni maroragwo psychologically makarorwo imeciria dawa ma affected atia mako makikunya mucitagwo toxicology na cia kuruta dawa muthiine wa mwiri mwacoka makarorwo spiritually ino no rehab ya Kenya andu mathia kuhoerwo nigetha mohorithanio na minyororo ya dawa cia kurefia mathogora mao ni mabacirire ona to kurihia njugaga ni ta gu facilitate mundu waku ekuria ni kundu kwina security ni kundu very serene ni kundu wiguaga wi mucie o waingira haria gate-ini na andu ingi ni mateithikeire kuo uguo ndukaigue wina nganja kurehe mundu waku kuria akorwo agiteithika acoke akorwo akiuma kuria ari mundu mwega na mundu ungiteithiriria society namba ciao cia screen-ini yaku wahura namba yo ni mukoraniria ungeremwo kumanyitana na namba hura namba yakwa na ona no go ngikwerethera ira ni 0729097688 ni mumira na Peugeot twaimira na Peugeot ri na mwakinya wanjira Haile Selassie na twaingira Haile Selassie twaingira Uhuru Highway hau ni tuoneire Ngangambute guguthia atia tuikuruka Uhuru Highway twambatiriro haria tugiikuruka Ndarasha oguo ri tuge jeshi ame yetereire andu haria Nyayo Stadium niho mari hau riu no tuoneire ogwati ule tutari tuona tugiikuruka tuikurukite ithu ni turakimenya to jeshi komete flat makomete thi fara makomete farafara kuria miena-ini ugu ni marona we riu ni marona ngari igiuka haria ona ngwiciria ni marona no wi nayo no wi thiini uniform ni murutire turakiruta tucenjie twiku ugu ni mukuoneka riu turoneka piu ino ni uniform ya kiria ona ngobia tukiri nacio tu full uniform tugithi guikuruka oguo ri tutana kinyonya stadium ri taigua rithathi ciarira tambura no hindi yo ri sorry he handu gucoka thutha twacenjania ngari ri ria tucenjanirie ngari ri Abdul ni anjirire atiriri ndari atwarithia 504 ndari atwara ngari saloon car akiuga atiriri reke nani ndwarithie ngari iriku kegukue riu koguo no uratwara ngari ki tugiikuruka akinya haria Nyayo Stadium ri aikurukite ri ria rithathi cianjire kurira ri ni ngiinamirira
mwena wa passenger na kegithe to mwaka gitware ngari wode ko inamirira ndainamirire Abdul akwari ngiruri thathi no ya haha gicicio gethe gikihura thakame kia mbere no ni athire na akihura roundabout na tugithie na tugikira piu Abdul ni akuhitukio na ario muri ni akuhitukio roundabout iyo ni athire o wega no twakinya haria mbere ri roundabout ile ya keri ri igwanjire Mwangi nimeumia akimura haya twende kidogo tubadilishane twakinya haria gitaraca kiria gia guthina South Sea ri hau ni ho arugamire akijira kuja pande na kenge agicoka mwena wa passenger tunu araura no loira thakame no riu ira mbere yurire ri ni yuma nyingi tondu iguthira gicicio no riu aroira inu enge muitikagire guku makuini make kwanja ungionire shati yo tondu shati yo yari ya blue ri icio twekagira cia Air Force ciari cia blue ri ndiarorekaga hana thakame agikirugama arugama ri gigiuka mwena uyu wa ndereba no ni ahotire kuma giti-ini giki bari o thiini aguka gikenge nayo kingira mwena wake na ni ngingira mwena wa ndereba riu nani thakame ndikijihurire guku mwiri ere igugitikite ndio tio ndagiikarira we ihura ngari mwaki okambe negukinya nego kwa icio ndakinya kambere mandiambire kurora kana ni muhoru kandariho ndambire ngithii ngikora kanda yetagwo gitahi ni wari medical ari metagwo the clinic officer ngithii ngimukora ngimwira gitahi hari mundu tuma nake witagwo Abdul na ni aringwo rithathi ndukio murore akijira thio murehe haha riu ndimutware thibitari-ini yo ngari ngimutwara thibitari-ini gitahi akiuma akijira ndukimurehe thiini ngimwira we ndangihota kuma thiini ndangihota kuma kumurorere haha oka murora ri anjirire u ndariho ndariho ndo gitahiri ari wame na matirenda ku involve muno na andu Air Force na maundu maya okay na matire ugu no ko ndathiete no amuroro ugu kona we ni athiete ni araria ugu na mugiuka ndakwaragia ariria hanini ukinya Firestone ri agikira hau ni wakiriire piu ndaririe ringi haria Firestone yari ndio kana no ituraga Firestone ni along Mombasa Road along Mombasa Road hau no wakiriire koguo no ukone akuite we no ndikiwe ndikwenda kuga kana akuite kana akuite nie ngimenya riu nie atire thina ngioya ngari o haria parking parking yaigagwo ngari cia ageni ngithii ngiparking ngari ngimehagika hau ngiruta rithathi yake ngiruta bunduki yake na rithathi na mbeca o nyumba twari na mathanduku metagwo soldier box maiganaga uguo ngithii ngigutania makuo ngiga mbeca na kuu thi na bunduki yake ngimiga hau ngimenya riu ni uguo tugigieterera muthenya ugitinda gwikinya hwaini ri ona ti hwaini ni ta mathaa inyanya thaa kenda ri tukirwo tuthie tukaria ranji tugithie riko mundu agithie agakiria aria mekambi riu no wina kuja tutiramenya uria kurathi communication is very important na kuja tutiramenya uria kurathi tuge riu na kuria jandu aria manyiteirwo tauni mararogotwo magitwaragwo kamiti ni kurorire magitwara aria magitwaragwo Naivasha aria makiri na mari haria mbere na ithuĩ twĩ kambi tutirakimenya uria kurathi tondu communication riu ni thirire hatire mundu mungiaria nake na nginya radio mutire na radio tutire ona ko twina cio ri ungiaria nau ona radio ni cia kiaragia tiaragia ona KBC githe ndiahingirwo ndigire botera akiuga ati erirwo tuge serikali imepinduliwa na mitambo ikihorera hau riu ri twikirwo ni mwahuna tukiuga
tukirwo he handu mugutwarwo no ria mundu ekurio ri athie heane ndeto irio ri nigetha tumenye nä arä marenda kugarura thirikari we wona aheana ndeto ri akira gucoka tugucoka tucoke wira tucoke kambi kai tugikiona hatikiri thina ithuĩ tuonaga ngari yoka rori cia rori cipakĩtwo nja ya kambi cigoka igoka ĩmwe andũ makaingĩra makaihũra ĩgathiĩ ĩkauma ĩngĩ igoka andũ makaihũra ĩgathiĩ ĩngĩ igoka andũ makaihũra ĩgathiĩ kumbe rori ici he thigari ci harĩa ngĩti-inĩ cia army rĩu inyuĩ mũraingĩra rori mugaikara rori cia jeshi nĩ iria itena gũkũ thutha iroranĩte rĩu inyuĩ mwaikarĩra itĩ icio rĩ mwakinya harĩa ngĩti-inĩ rĩ hakaingĩra thigari ta 4 cia jeshi na cikamwĩra mũkĩre itĩ-inĩ mũikare thĩ ũguo nacio rĩ mũtikũrĩrio gũkũ aca mũtirorĩrio hau mũrerwo mwĩkĩrwo rori mũkorio ciũria akinya ngĩti-inĩ gũkaingĩrwo mũgaikarithio thĩ mũgaikarithio thĩ rĩu nĩ mwanyitwo tukamenya haha rĩu ti hega tũgeciria hihi rĩ no gũkorwo tũratwarwo Isiri tukiona ai twakinya harĩa Outer Ring Road rĩ ĩkĩraga gũthiĩ na Isiri tũgeciria twatwarwo Kahũa twakinya harĩa Roysambu rĩ ĩkĩraga njĩra ya kĩrĩa ya Kamĩtĩ ya Kahũa ĩgĩthiĩ na ya Kamĩtĩ ai tukimenya gati kwega Kamĩtĩ rĩ ngari yathiaga rori ũkaga ĩgathiĩ ũguo mbere ĩgacoka ribathi mũrango-inĩ wa njera ngai mwathi mũtwarĩtwo njera twatwarirwo njera ya Kamĩtĩ ĩrĩa maximum jesi ciothe iria ciatigĩtwo kambi iria ciothe mũndũ wothe warĩ Air Force tiga rĩu arĩa matigĩtwo kambi othe mũndũ wothe warĩ Air Force either involved or not involved othe nĩ manyitirwo magĩtwarwo njera gũgũthiĩ atĩa harĩa mũndũ arĩ okorwo nĩ na nyuki arĩa marĩ Air Force na nyuki manyitagwo magaikio na nyuki nginya acio nginya arĩa marĩ gũkũ waga gũtwarwo Kamĩtĩ arĩa marĩ very much involved matwaragwo Kamĩtĩ acio angĩ magatwarwo industry area arĩa angĩ magatwarwo kũrĩ harĩa ũndũ wothe hena njera mũgatwarwo tũgĩtwarwo Kamĩtĩ tũgĩikara tũkĩanja kũrĩa ngima no rĩu mũthenya wa mbere ndũĩ nĩ ũkũremwo nĩ ngima nĩ mwĩtĩo na wĩ twendwo kũmĩrĩa nĩ aje na wĩ twendwo kũmĩrĩa ukaremwo nĩ wa mbere wa kerĩ wa gatatũ ukaigua nga nĩ njegega wa kana ukaigua nĩ njega wa gatano ahũrĩire ngima biũ nĩ twaikarire hakuhĩ o kiumia tũtarĩ mũndũ twaragĩria mũkirĩirwo kiumia gĩa kerĩ rĩ nĩguo anene a jeshi mokire magĩgĩtwĩra rĩu rĩ ciũria iria mũndũ ekũrio rĩ aheane ũrĩa ũĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa kĩrathi kĩrĩa tũkũmũiga o mũndũ kĩrathi gĩake rĩu nĩ magĩũkire magĩikara harĩa nja mũndũ etagwo ta hĩndĩ ĩyo tondũ niĩ ndanyua thigara rĩ mũndũ aigagĩrwo ũragio ũranyua thigara irĩkũ ngakiuga nyuaga Embassy Kings ũgakeneo kana ngaigĩrwo hau no tũbeca twaku ũtigire kũ tũrĩ o kũrĩa tũbeca ndoka na tuo rĩ tũrĩ kũ tũrĩa tũire gĩtigire kambi ũngĩgĩtwara kũ ũi we niĩ ona bunduki ndacokirie rĩ no yakwa ya Abdul ndĩmĩtigire harĩa ithandũkũ na mbeca we no rĩrĩa gũkinyire nĩ tũgũtucokia bunduki rĩ yakwa noyo njokirie na rithathi iria ndatigĩtie icio nocio ndacokirie rĩu rĩ twĩkũrĩa Kamĩtĩ rĩ twagĩtagwo mũndũ agakĩikĩrio haha metha igũrũ agakĩrio nĩ ũnyuaga thigara ĩndĩ o rĩu entertainment gũtiarĩ nyingĩ akĩnengerwo gathigara ũgakĩgucio ũgakĩũrio ũrĩa gwagĩthire ũrĩa gwathire niĩ matiakĩnjũririe kũrĩa ndarĩ ngiuga niĩ ndarĩ wĩra exchange ngiuga ngĩũrio nĩ woire bunduki ndoire bunduki na rithathi cigana na rithathi 60 no wahũthĩrire cigana ngiuga gũtirĩ ona ĩmwe ndahũthĩrire
no imire kambe acha ndimire ndio rithathi huthirite ciothe acha ndia huthirite ciothe kuhura thebu ndahuthirite kindu 40 ndatigitie 20 no riu ngicokia ri tugicokia rithathi ri na bunduki ri tutiataragirwo ni cigana ucoketie mundu acokagio uguo agacokia kaiga indo hau no kone twataragirwo ri ugenyitukiirio ro hau we no ndungianyitukirio tondu na ukioya ri ni gutire mundu wagutarire gutire mundu utarire neguo gutire mundu ungiakunyitire ungeigire no icio uma nacio no ni ungiakiuririo atiri magazine ici igiriri rithathi to uguthiana nacio ni kitari rithathi hau ni ungere na hau ni ho ingianyitirwo hihi neguo tondu magazine no ukiuma nayo ri no mwake kona magazine extra no mwake empty ndungima nayo empty kuma nayo empty kaba komitiga kaba komitiga ni ngioririo kiuria kiu riu ri ndiari na mundu wa ukiuria ni ngikiuga ni ndoire rithathi 60 na ndacokirie ciothe gikiuria no athire nja aca ndiathire nja ni ndaheirwo karatathi ka yellow andu maheagwo turatathi mithembe ina hari ka red na yellow na green riu ngiaheirwo red ri wewe danger we had we were very much involved ngiheo gatune ngiheo gatune ka yellow ri mundu ndamenyekaga ni hari ndari nyama-ini na ndari ruwa-ini ka green ri ngakuga wewe clean acio in fact andå mahirwo green othe nä macokire wä ra mathire macokete acio nä macokire makirekererio na magicoka wä ra nä guo kå heo karä nä ndaheirwo yellow tå kä rutwo kå ndå gwä tagwo kamitä tå gä twarwo Naivasha tå kä rwo nä kuo tå gå thiä kå honjerwo tå gä thiä tå gä ikara Naivasha kahinda karaihu må no tekå honjwo kå rutwo Naivasha rä twacokirio kamitä na tå gä twarwo koti maciå ng'ata we Naivasha må ikara kahinda kaigana atä nä twaikarire almost 2 months må taragä rio må ikaraga ro å guo no Naivasha rä nä twatecekire må no nä twatecirwo må no tondå må ndå etagwo individual å gathiä å kaingä rio rumu na maä wahota gå ikario må thenya må gima å getwo maä makinyä te ku maä maitä two nona haha rä u kanyamå gaka karå baå gaka maä magaitwo rä u level ä yo å kaingä rio nyå mba ä yo uguo hingo ciothe å rä o maä-inä rä u ä maä-inä na å karuta nguo ciothe gå tirä nguo raingä ra nayo kå u å karuta nguo ciothe å gaikara må thenya må gima å getwo hwainä å korio wä na å ndå å ngä wa gå twä ra å koiga niä ndirä å gacokio kuo kå rä maikaraga nginya thikå 10 arä a meciragä rio må no nä marendwo maconfess moigä ra monire no niä ndaikarire o thikå 2 niä ndiakä rä na å ndå å ngä wa kå mongerera na ndiongereire å ndå å ngä o rä a ndoigire niä ndagä two rä na ndatwarwo Rang'ata kothi macio rĩ nĩ twathire tũgĩkora officers a jeshi a thĩ nyũmũ rĩu nĩo matwĩraga atĩrĩrĩ wethiĩ wĩtĩkĩre kaũndũ gaka rĩ no kanini ũgũthiĩ wohwo thikũ 42 ũcokio wĩra naigua ũrĩa tũrerwo atĩ ũkuohwo thikũ 42 ũcokio wĩra na nĩ makana no kũmũhĩngĩca gatarĩ gũtũhĩngĩca nĩgetha marĩkie wĩra wao marĩkie na ihenya nĩ tondũ gwatuĩkaga atĩrĩrĩ mahana tarĩ mawakiri aitũ rĩu nĩ agũkwa device ũrĩa ũgũthiĩ kwaria handũ harĩkũ harĩa rĩu niĩ ndathitangĩirwo gũkuoya bunduki na rithathi 60 ũguo nĩguo ndathitangĩirwo ũtarĩrie wete ciake ndarĩrie ndoete ciake rĩu rĩ ndũĩ ndũngĩgĩthiĩ gũtarĩria kũrĩa mũthigari hingo ciothe maũndũ megwĩkĩka rĩ ateng'eraga amarĩ kuoya bunduki aikare armed koguo yarĩ right itũ kuoya bunduki tikũringĩrĩria atĩ mũndũ aringagĩrĩrio na nĩguo gĩthũkire gũtirĩ ũndũ nĩ ũrĩgĩthiĩ kuoya mũiko na kũu na ũkũrutaga wĩra na bunduki rĩu ithuĩ twathire tũkĩoya bunduki na rithathi no rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo matiendaga kũigua matirenda kũigua rĩu wathiĩ igoti-inĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra ndathiĩ igoti-inĩ rĩ
officer ya matwirire atiriri thi witikire akane kaundu kanini ndia kwira wetikira ri nukuho thiku 42 cokio wira wira-ini no aria maregire ri mari na bahati muno tondu macokirio kamiti no aria metikirire ta ithuĩ ri twetikira ri mundu era gucithiuke thaa 8 thaa 8 ri niguo twatuagirwo Tony ndaigura githungu itare ndaigua mundu ure wathomagira ri niwe wari commanding wakwa officer wakwa girigiri etagwo Cheriot ajiri the court has found you guilty has dismissed you from the service and has sentenced you to 10 years imprisonment. Both dismissal and imprisonment is a subject to confirmation. Match him out. Ngigua ngoro yagambwo rimwe miaka 10 ni watiga wira miaka 10 ndohwo and match him out ni ndoima haria ri takora andu a press ri hete my brother ri arutaga wira na weekly review kimundu kimwe kiari au ri na ni kia Joe ri ikenjira Mwangi ina muria mutungu kigwa bicia ugo wari ni uhuthu wari ngatheti-ini ndari ngatheti-ini ona na ndakwirite ni gugutumira kiria ngatheti iyo ni kundumira ndakwirite na ni gugutumira twikire rugano-ini ruru wikire rugano-ini ruru ngatheti iyo ri yaimira muthenya uyu ungi igikionania miaka iria tukiohetwo na mbica ĩ hau andu aitu magikimenya ni woho aria magithomaga ngatheti no ndiona andu aingĩ mathomaga ngatheti ni ndohwo ona ngororaga ngatheti iyo njikara ni ĩno wari gatagati kaya aca ti iyo ndiarĩ hau nĩ gũkĩndũmĩra ĩyo niĩ yakwa yekirirwo ngatheti-inĩ mbica yakwa na andũ arĩa tuohetwo nao that same day na miaka ĩrĩa mũndũ ohetwo kwari on 2nd November 1982 2nd November 1982 tuohirwo on 1st of November rĩu 2nd of November nĩguo ngatheti yarĩ kuo ngatheti ĩrĩkũ Nation wow nĩ muohwo tuohwo na ithuĩ acio tũkĩrorio kamĩtĩ that same day no tũgĩtwarwo industry area sorry tũgĩtwarwo industry area rĩu tondũ nĩ tuohwo rĩ tũkĩrwo rĩu rĩ he njera andũ megũtwarwo matigũtwarwo njera ĩmwe niĩ mwe bahati mbaya rĩ ngĩrwo ngũtwarwo Mombatha kũrĩa Shimuratewa ngĩnina thikũ ithatũ rĩ rori ĩno gwĩkĩrwo rori nĩ ithuĩ acio hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mbathi thikũ ici nyonaga makuagwo na mbathi twakuirwo na kĩrori nĩmo metagwo Mariamu rĩu thĩna ũrĩa warĩ mũnene rĩ nĩ atĩ rori ĩyo wona yakĩrwo Konji haha Nairobi nĩ ũguo ndĩkũhingũrwo rĩngĩ waigua nĩ ũkwenda gũthiĩ kĩoro o kũu waigua nĩ ũkwenda gũthuguma waigua nĩ ũkwenda gwĩka atĩa na hĩndĩ ĩyo tũhatĩkanĩte rori-inĩ ĩyo ũguo mũkinyanĩte ũũ tũkinyanĩte gũkinyana nginya Mombatha nginya ũrugarĩ wa njĩra ĩno yothe kwanja ũcio nĩguo wathumbũrire mũno njĩra ĩno nĩguo ĩna ũrugarĩ barabara ĩno ya gũthiĩ Mombatha na hĩndĩ ĩyo kwarĩ kĩhinda-inĩ gĩkĩ kĩa Novemba kĩrĩa Dithemba-inĩ njĩra ĩyo na nĩguo kwĩna ũrugarĩ rĩ ona matirenda kũmenya o megũthiĩ magatũrũgamia mũtitũ wa Ndei makaingĩra njĩra ĩyo ya mũtitũ wa Ndei makoima mũtikũhingũrĩrwo ithuĩ tũtirahingũrĩrwo mwenda kũmĩagithĩ mũtiĩrwo mumĩe kũu o kũu thĩinĩ mwenda gũthuguma mũtithugumio kũu kũrĩ andũ megũthiĩ kahinda kũu ĩni he kĩmũndũ kĩmwe gĩtagwo Warũĩ kĩarĩ kĩnanu mũno
waro ya mire ku thini ngari ya tumaraga ndu tige gwika githukia riera rio ndu tige guthukia riera iya katiraigua wega na tiko haro arake haro ko ni ko haro ni tungiiguire we amire ku thini mwakinyo Mombatha guguthia atia tugithie Cimarate wa tugeithie tugikio njera mukihingirwo tugeikara kihinda ta kia mieri iri ugicoka gwituika atiriri andu matari na mahitia manene ri ni meguthi gwikwo he nyamu ya thondekirwo ni Moi etagwo presidential review ya miaka ikioneka andu anga ni marohirwo muno gwiciria ni outcry yakire kuo ni na politician ugituika ni tugwikwo presidential review no riu ndigwikirwo njera ya Mombatha tugucokio kamiti kirori ningi riu ningi nie ndari umwe ningi tugikirwo kirori o kamiti twakinya kamiti guikara ngathi kucigana ona ri gugituika ningi ri andu megwikirwo presidential review njera ria mundu ari ningi tugikirwo kirori o Mombatha kai riu nio ndatesekeire muno njigua ruo runene muno mateso bila chuki we riu ri presidential review ni yagicokire gigiuka yoka ri tukirwo tweterere within the next 2 weeks nitukureherwo report na report igiuka hau niho ndatwikire relieved hanini tondu miaka yakwa ri hindi riu ni mweri wa 6 ni uringite mieri 6 ni thiete nini ngite mieri kwari mweri wa 7 uguo 1983 hau niho ndaiguire nderwo ni ndapungucirwo from 10 years to 1 wow 10 to 1 na ni usavite mugwanja na ni usavite ero mieri 7 riu no gugituika atiriri mieri ituri mwaka ucio wothe no mwaka onine mwaka we mugima ndukuheo review tondu aya angi ni maheagwo commission itagwo atia nyamu iyo ndiaririkana uria itagwo mundu ni atinagirio 1/3 ya sentence yake ikatinirio ngo wohetwo mwaka umwe ri ugatinirio mieri 3 ikoho mieri 9 ithu riu tutiaheirwo ithu tuohirwo mwaka mugima mwaka hua muthuri ngwetagwo kurema wari na miaka 2 ri wohetwo miaka 2 anjirire Mwangi riu yake ndiatinirio aja wagethie ri ndugugithie kugeithia andu ima na ni acavire miaka iyo 2 acavire 2 tuge mwina nginya thuri akuru ni andu makiria senior ciaitu ndu makiria kura kururi ndu twari anake ndio mwari wanake ndio twari njita yaku uguo tutiakiria anake machachari ithu tutikiri ona urugari no gutiakiria angi makiria kuru mbere yanyu riu toguo riu turaria nao muthiri ndu miaka ingi ni ukoiga he muthuri wokite waheire rugano fulani niguo riu niguo na ithu twahanaga riu ni twagicavire na ihinda rigigethira na ni twakirutaga mawira ma kuu njera ma guthondeka migeka ma gutuma nguo niguo ma gwika atia mawira ma njera no mwagokirute no nginya urute kawaida gugikinya hindi ya gukirekererio ndarekereirio 2nd of November 1983 oh 83 ndarekereirio ndiaheirwo railway warrant ya kunduta Mombatha nginya gwitu warugaga uthii inukite thie nyinukite ndagwo thie gicagi no ndaicirie uru gucoka gicagi ri ngiona bwana nie tinie he muthuri twatura nake etagwo Mr. Kiranga akoragwo haha Protection House hindi iyo ngimenya ni wona ndakinya Nairobi nguhurira Kiranga hindi iyo ri andu maigaga namba ofwed namba ya thimu mundu aigaga namba kiongo kana wandike handu uthie na karatathi ke muhuko uthie na karatathi ke mukana kana notebook no nie cia Kiranga ri tondu twari urata muno ri ndari nacio niguo riu ndoka ndakinya Nairobi ri yuma haria reriwe
Gĩũka nginya harĩa City Square Post Office ngĩthiĩ hau call box-inĩ ngĩoya call box ngĩmũhũrĩra kĩnjũria wĩkũ ngĩmwĩra hĩndĩ haha railway akĩnjũria wĩna mũthigari wa njera kana wĩ wiki ngĩmwĩra hĩndĩ wiki akĩnjĩra gĩkĩ ũguo gĩũke ũrũgame haha City Square Post Office hau ndaraca igũrũ Lucy nĩ egũka gũkuoya Lucy arĩ secretary wake Lucy nĩ egũka gũkuoya akũrehe wabici tondũ ndamwĩrire atĩrĩrĩ ndĩraigua mũndũ onekana nguo cia Air Force Nairobi rĩ nĩ arahũrwo na mahiga tondũ nĩguo twĩrĩtwo twĩ njera rĩu nginya raia atĩ raia nĩ gũtũ atĩ nĩ ndakaru no maheni nĩ exaggerations propaganda ti hĩndĩ cianjĩrĩria rĩu rĩ Lucy agĩgĩũka ngĩona Lucy okĩte ngĩmenya rĩu nĩ ũguo ũka akĩnjoya rĩu kuma hau gĩtaraca gĩkĩ gĩa City Square Post Office akĩnjoya rĩu tũgĩthiĩ wabici kwa mũthuri ũcio wĩtagwo Kĩranga twathiĩ gwake akĩnjoya tũgĩthiĩ gwake mũciĩ akĩnjĩra wĩthambe ngĩhe gathuti kega ngĩkĩra gĩcoka thaa 8 ndacoka akĩnjĩra thiĩ na hau mũthiĩ na William arĩ ndereba yake mũthiĩ na William akũgũrĩre kĩratũ urute buti akĩnengera ciringi 100 macio kĩratũ kĩa matatũ gatarĩ kĩratũ kĩarĩ kĩerũ kĩa bata ngĩthiĩ ngĩgũra kĩratũ kĩarĩ kĩega mũno niĩ ngĩgĩkĩra kĩratũ rĩu ngĩhana mũndũ ũngĩ kĩhana mũraiya rĩu mũraiya wa kawaida hwainĩ agĩkĩndwara kũndũ ũngĩ kĩnyua 2-3 hĩndĩ ndakundaga na ndĩrahota ũikarĩte mwaka na kĩndũ tekũnyua andũ anyu nĩ maramenya nĩ ũrekithio rĩu andũ nĩ mahũrĩirwo nĩ Kĩranga ahũragĩra andũ thimũ nĩgetha information iheanwo atĩ nĩ ndekereirio ona gũtuĩka ndarekererio rĩ ndambire gũikaranga Nairobi ndaikarangire ta ciumia 3-4 o gũkũ Nairobi ũguo twĩna ngathiaga gwa Kĩranga tũgatindaga nake tũgeka atĩ ngĩmenyithagia arata akwa arĩa makĩrĩ Nairobi no ndagĩcokire ngĩgĩthiĩ gĩcagi nĩguo na andũ magĩkĩnyona nĩ ndagĩkinya yes we rĩu wainũka rĩ andũ anyu megũkwĩra atĩa rĩu andũ tũgũgĩkena megũkena hĩndĩ ĩyo na ndũngĩoririo kĩũria nĩ mũndũ kwarĩ kũũru marakĩmenya ũrĩa maũndũ mathiĩte kĩgucokia harĩa kĩambĩrĩria hĩndĩ ĩno rĩu I mean Air Force ĩcirie kũgarũra thirikari nĩkĩ trigger nene mũno yarĩ kĩ nĩ andũ mahatĩrĩirio mũno thĩinĩ wa nĩ ũkuona ta rĩu ũguo andũ ũrĩa mahatĩrĩirio mũthĩ ũrĩa mararĩra atĩ matirĩ mbeca tondũ Nyayo anjĩrĩria gwathana rĩ onake nĩ ambire gũkomera andũ mũno na mbeca andũ makĩhara mũno na biacara igĩthũka mũno tondũ mamenyerete hĩndĩ ya Kenyatta kwarĩ freedom mũno na andũ marĩ na mbeca na andũ makoragwo nginya mawĩra marĩ kuo no rĩu hĩndĩ ya Nyayo oka rĩ mawĩra nĩ manja kwaga mbeca nĩ cianja kwaga mafactory nĩ manja kũhingwo tondũ andũ mangĩaga confidence na president ũrĩa wĩho rĩ maũndũ matithiaga wega rĩu nĩkĩo gĩatũmaga wone thirikari ĩkĩenda kũgarũrwo hĩndĩ ĩyo na rĩu ũngĩringithania rĩ nĩ rĩgwĩ kũũru rĩu ũmũthĩ nĩ kũũru mũno makĩria ũmũthĩ nĩ kũũru makĩria tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiakinyĩte level ĩno aca ndiĩ kana nĩ ũndũ ndakĩrĩ wĩra gũtiakinyĩte level ĩno rĩu wĩ haha ũrĩa kũhana ona gũtuĩka ona ũmũthĩ no ngĩrutaga mawĩra makwa na no rĩu ihinda rĩrĩ ti kwega ona hanini tondũ na mawĩra macio tũrutaga rĩ matakĩrĩ na mbeca ona gũtakĩrĩ andũ maratinda magĩkĩmbũtha gũkũ na ona ikathiĩ ciothe na mahũthĩro no wona ciothe igathiĩ ngũkũria kĩũria kĩmwe tu tondũ ndikwenda gũkũiga haha mũno kĩũria gĩkĩ kĩmwe njoke ngũhe parting shot nĩ tuonete gũkĩgĩa na pricings cia Gen Zs Gen Z nĩ merĩgĩte kumĩra bara nĩ tũramonire kũrĩa Roysambu kwa Mwai na tũkamona nginya kũrĩa TikTok magĩte nginya igoti rĩao you have been part of such an uprising in your times though not directly ũngĩenda ku advice anake aya aitũ atĩa reke ngwĩre andũ nĩ kwĩyarĩrĩria meyaragĩrĩria gũtirĩ mũndũ woka gũkwarĩrĩria nĩguo na nginya rĩrĩa wĩyathi warũagĩrwo Kenya ĩno rĩ ndwarũirwo nĩ athuri andũ acio marũire wĩyathi rĩ akĩmathi ũiguaga rĩ hĩndĩ ĩyo marĩ anake very young gũtirĩ bũrũri
uruagirirwo wiyathi waguo ni athuri riu anake aya ri ni kuona marona hatire future matire na future niguo na no mwaka meariririe na ni menderee uguo tondu gutire undu ungi tungimera mathie na mbere acio riu nio megutwaririria to ithuĩ tũtingĩhota kiu nokĩo kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũũria kĩndũ kĩngĩ rĩu ingĩkwĩra nĩ ũrĩa warikavire of course nĩ warikavire tondũ ndakĩona nĩ warikavire kuma ũguo na wagĩtunywo wĩra hihi no ũgĩtwĩre hihi ũrĩa wĩkaga thaa ici and maybe also give us your number nĩ ũndũ hihi wa mũndũ mwagĩire disconnect wĩ kambĩ hĩndĩ ĩyo akuone haha kũmenyo mũthuri ũrĩa ngatwarĩ hamwe nĩ ũndũ wa mũndũ ta ũcio thikũ ici nyendagia brokaga mĩgũnda tikwendia nyendagia mĩgũnda nĩ kũbrokaga mĩgũnda broker ya mĩgũnda niĩ ndĩ broker ya mĩgũnda rĩu ndĩ na mũgũnda kũrĩa Gĩtengera rĩu ũngĩnjĩra ta ũcio wa Gĩtengera ta ira ndĩrarĩ Gĩtengera ira ndĩratindire Gĩtengera ũngĩnjĩra nyone hau nĩ nguona kanyamũ rĩ although ihinda rĩrĩ rĩ na nĩkĩo ndakwĩra ti rĩega rĩ na nĩkĩo Gen-Z yagĩrĩirwo kwĩyarĩrĩria rĩ ihinda rĩrĩ agũri ti aingĩ endia nĩo aingĩ kũrĩ agũri tondũ agũri kuona rĩ otona gũikara mweri ũtarĩ wona mũndũ ũmwe ũrakwĩra nĩ arenda mũgũnda na ũrĩa ũrenda rĩ arawenda na bei ya thĩ mũno na rĩngĩ ũkaga nĩ gũthũkĩte mũno nĩ kũritũ Ngai nĩ agũteithia kwa ihinda rĩrĩ no nĩ gũkwagĩra maũndũ matitũraga me moru hingo ciothe twĩna mwĩhoko rĩu niĩ namba yakwa rĩ 0722 76 1120 mũndũ angĩhũrĩra na namba ĩyo rĩ no twarie nake no mũteithanie no tũteithanie gĩbiacara maũndũ mothe nĩguo angĩkĩigua na kaũndũ kangĩ kwenda kũnjĩra no anjĩre na niĩ ndĩmwĩre nĩguo ndiagĩkena ona nĩ ndakena such stories you know this is history tondũ ndĩandĩkagwo mabuku-inĩ rĩ ndĩandĩkagwo rĩu tũmĩkĩraga video-inĩ rĩu ciana citũ nĩ igoka ithome magoka YouTube mone haiya nĩ maigua kwarĩ na ku 1982 magoka mone he mũndũ warĩ thĩinĩ so story ta ici nĩ iteithagia andũ na no wega nĩ gwĩtĩkĩra nginya gũcare na ithuĩ ti andũ aingĩ magĩtĩkĩra gũcare tũcemanie nĩ tũkwaria off camera nĩ ndĩkwĩra rĩu maũndũ marĩa ndĩũka twarĩrĩrie tondu hari umangĩ rĩu ndĩ namo reke twambe ĩno ĩthiĩ no twethane kiumia gĩkĩ kĩngĩ kana kĩu kĩngĩ tumenye harĩa tũngĩambĩrĩria anyways thank you for coming thank you mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na tabarĩra ngĩhoka nĩ ya gũkenia nĩ ya kũrathima nĩ ya kũhingũra maitho andũ arĩa moragia gwathire atĩa 1982 ũguo nĩguo gwathire from the horse's mouth mũndũ warĩ gĩtĩgatĩ-inĩ kĩa maũndũ macio nĩ njĩtagwo mũhe wa maingĩ nĩ ndĩmwendete mũno mũthiĩ na mbere kũgĩa na hwaĩ-inĩ mwega kana ũtukũ mwega kũringana kũrĩa ũratwĩrorera ona kana rũcinĩ rwega ngũmũtiga na kambuni ya Express Terrazzo Limited nĩ ngũthi cia gwĩkĩra Terrazzo manyũmba-inĩ manyu ĩtĩkĩrai kũmapromote tondũ ona nĩmapromotaga channel itũ bye bye gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigage tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta ya thakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra Terrazzo floor-inĩ ciothe corridor-inĩ stairs flat roof igũrũ cioro riko bafu na nja na kũngĩ kũingĩ o rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa Terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa Terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000